No, kwa ihinda rĩrĩ tuthi mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Simon Ben. Simon, karibu sana. Asante sana mundu witwa Kimondo, thengio muno muthikiriria wa Njata FM nawe mwiroreri wa Njata TV. Njĩtagwo Simon Ben na tutanathii kuria Bomas nĩ ngwenda kũmenyithania na ageni arĩa twĩna mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ tabarĩra-inĩ ya mwatũ wa ũtongoria, na wona twarĩkia kũmenya nĩ tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra wa kamũira tũkũnengererio information kana riboti ĩrĩa ĩna andũ a IEBC kuria mwena wa Bomas. Haha hakuhĩ na niĩ twĩna mheshimiwa wĩtagwo Paul Koinange, na nĩ ngwĩciria nĩ mũndũ mũrakĩona gũtirĩ mũteti ũtoĩ kwĩyarĩrĩria, reke tũmũhe kanya nĩgetha tũre marĩtwa make na twĩre kwao nĩ kũ na twĩre kana hihi kura ciake nĩ irakĩiganire kana hihi nĩ iraregire kũigana. Karibu sana mheshimiwa. Thank you muno Simon Ben. Yes. Njĩtagwo Paul Koinange nĩ mheshimiwa wa Kiambaa na no niĩ ndĩracagũrirwo o Kiambaa na ndĩrahĩtũkire na kura 60,000 igũrũ, na ndina gĩkeno mũno na njokeria andũ a Kiambaa ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũnjagũra rĩngĩ, na ndĩmacokere ngatho ona nĩ ũndũ wa gũcagũra Uhuru Muigai wa Kenyatta na kũrũgama na rũrĩrĩ. Thank you mũno. Gwĩciria nĩ mwakĩigua mũndũ angĩruta wĩra mwega nĩ aheagwo ngerenwa na agakorwo arĩ mũndũ muongerere. Nĩ ongereirwo ihinda rĩngĩ rĩa mĩaka 5 nĩgetha tumenye kana hihi nĩ ũgĩthiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo tumenye kana tũkamũhe. Mwena ũcio ũngĩ wa gatagatĩ tũna mheshimiwa ũngĩ nake na etagwo Stephen Ndisho Kinuthia kana rĩtwa rĩngĩ wa matha andũ aingĩ nĩ mamũĩ mũno. Wamatha, karibu sana gũkũ kwa studio, ndũrĩ mũgeni gũkũ nĩ ũgĩũkaga kaingĩ kaingĩ mũthikĩrĩria no mwĩre kana ciaku nĩ iraiganire kana nĩ kĩraigirwo. Asante, thank you muno Ben. Niĩ njĩtagwo Stephen Ndisho wa Kinuthia kana Wamatha nĩguo andũ mananagia, nĩguo njũĩkaine ona rĩu bũrũri anga ũyũ wa Wamatha, tondũ nĩ ngoretwo ngĩhũranĩra maũndũ ma gĩciaca mwena ũcio wa Jubilee na rĩu ndĩrũgamĩte na tigiti wa independent candidate. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩu kĩrarĩ na ũigĩrĩrĩku, kĩrarĩ na thayũ. Njokerie andũ akwa a Gĩthũngũri na Kiambu ngatho nĩ ũndũ wa gũthura President Uhuru Kenyatta na kura iria nyingĩ. Ya gatatũ nĩ njokerie family yakwa ngatho na friends arĩa makoretwo manyitĩrĩire, tondũ kawĩra kau ti kahũthũ na mheshimiwa Paul Koinange nĩ wĩra mũritũ, family nĩ tũkoragwo twĩhinyĩrĩire, no rĩu nĩ kĩondo gĩakwa gĩtinaigana. No ni arĩa manjũĩ nĩ moĩ atĩ niĩ ndĩrahũranagĩra President Uhuru Kenyatta campaign na kura yake ĩrarĩ ya thayũ, ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ya gatatũ. Ũguo nĩguo ndĩroiga President Uhuru Kenyatta mbere, kura ya thayũ ĩyo ndarĩ na ballot paper, na ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ya Wamatha. Na nĩ ngũcokeria supporters yakwa othe ngatho, agents yakwa na ndĩmere ti kũriganĩrwo ndiganĩirwo nĩ inyuĩ, reke twambe kwahorera twamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ tũgwĩka atĩ nĩ ngũmona. Thank you mũno. Tikayo gwĩciria hihi no ũkorwo Wamatha nĩ gũgĩthiĩ agĩthiĩte ndathiĩte mũno arĩa ũkuona arĩ gũkuhĩ na nĩ mũkuona nĩ twĩhe karĩko mwarĩkanĩire mũgĩthiĩ wĩra. Twĩna mheshimiwa ũngĩ gũkũ nake etagwo MCA Kĩrũga Thuku nĩ ararũgamĩte kũrĩa mwena wa Uthaya, nĩ MCA wa kũrĩa Chinga Ward, na ngwĩciria ciakuthi kana nĩ iraiganire kana nĩ iraiyirwo. Ciakwa nacio irarĩ oho nĩ iraiganire nĩ ndirathurirwo kũrĩa Chinga, na nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri wa kũrĩa Chinga na gĩtĩo kĩnene mũno thĩinĩ wa history ya kũrĩa Chinga. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ wathurwo na kura nyingĩ ta iria ndirathurirwo nacio, na to kura nyingĩ ciki wendo mũingĩ ũtarĩ wa wona. Ndirathurirwo na kura 9,000 na 573 kia MCA. Ũngĩrora njumbe ingĩ arĩa manathurwo North Eastern matirakinya kura ta icio. Rĩu namba igĩrĩ wakwa ndiramũtigĩte na kura 7,000 na 615. Rĩu mũndũ wĩtwo Ben tinie nĩ andũ akwa kwa Chinga nao ngamera niĩ marĩa thimũraga ngetĩka. Wanyita ũhoro ũcio tondũ rĩu wendo ta ũcio nĩ kuonio nĩ andũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũmatungatĩra andũ ta acio na koboragwo nĩ ũndũ wao ũngĩthiĩ kwa Mwathani ũkĩinaga haleluya. No ndũngĩenda kuona magĩthakwo nao ona handũ haigana atĩa hanini ũguo. Na nĩ ngatho mũno Chinga witũ na Ngai amũrathime na mũtikeria wĩra tũkũruta na inyuĩ. Asante. Tũtanathiĩ kwĩ Mr. Kimondo nĩ ingĩenda twĩrwo nĩ Mr. Koinange, mheshimiwa Koinange araigua atĩa gĩthurano gĩkĩ meciria make arona
kirahanaga atia kana uraiguithia ati rĩrĩa mũracagũrirwo na kũringana na andũ arĩa maraiga kĩraĩ na wagania mũingĩ mũno uraigua atĩ we ũthurĩtwo officially nĩ andũ magũthuraga gũtarĩ na hũĩ kana gũtarĩ na mũndũ ũraikĩrio ũrĩa ũngĩhiga na mũgacoka mũgakorwo kinya ndagĩka ya mũico rĩu harĩa mũrĩ ahecirwo. Niĩ ingĩenda kuga gĩthurano gĩkĩ tũrarĩ nakĩo Kenya ndigũcia kũrĩ kwagĩa na gĩthurano ta gĩkĩ. Andũ a IEBC mararĩ na mũtaratara mwega mũno. Nao thirikari mwena wa borithi mararĩ orderly mũno atĩ ituo ciothe borithi marakoragwo mekuo na gũtirĩ thĩna ũronekana. Na clerks arĩa mekuo maroyaga andũ magakorwo nĩ mahithia kura. Ta rĩu gwakwa Kiambaa kwarĩ na andũ aingĩ mũno akũrũ na ndiga andũ aku nĩ arĩa mageragwo mĩciĩ kwao magoka kura na moka kũu kũhũra kura moiga ithuĩ tũka kũhũrĩra Koinange na Uhuru na makonio harĩa mekũhũra kura. Nĩ kuga atĩ rita rĩrĩ ona andũ nĩ marayumĩrĩirie mũno tondũ ithurano irarĩ na thayũ mũingĩ mũno na nĩkĩo ndoiga ona andũ arĩa mekuo maroiga ũhoro wa thĩna wa ithurano nĩ marahenania tondũ andũ a Kenya nĩ meyarĩtie maroimire na andũ aingĩ mũno na mahũra kura na njoke njuge ona ũngĩrora thĩinĩ wa Kenya wothe andũ arĩa mahũragĩra Jubilee kura gĩcunjĩ gĩa 5 rita rĩrĩ maramahũrĩra gĩcunjĩ kĩa 30 nĩ kuga Uhuru nĩ aranĩtire kura nyingĩ mũno kũrĩa atanĩtĩte njuge ta kũndũ ta Migori hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ na kura Gĩthii ndarĩ na kura Bungoma nginya Western kwarĩ na kura nyingĩ mũno rĩu rĩ cira wĩha na rĩu nyingĩ ona warora itĩ iria ihotetwo nĩ andũ arĩa mahotete rĩ Jubilee mena gavana ta 25 na 3 arata a Jubilee ODM mera kĩndũ ta 13 14 na magana ingĩ wacoka warona MP twina 170 a Jubilee na mena nini warona nĩ maseneta twina 30 harĩ nyumba ya andũ 47 nĩ ndirari gũkura icirerwo rĩ iroima kũkũngĩ na gĩthurano nĩ kĩhotane andũ magĩrĩirwo nĩ ngĩũria Chebukati ihinda rĩrĩ oige Uhuru nĩ acindĩte no ũhoro ũthire nĩguo andũ mathiĩ na mbere na maica mao no ti gũtinda magĩkĩra andũ gacaca nyingĩ mũno makĩmenyaga gĩthurano no cindĩte. Okay. Wamatha kũringana nawe ndaigua ODM maraiga atĩ gĩthurano kĩu gĩtirarĩ kĩega tondũ nĩ kĩrekĩtwo hacking na nĩ tũrerwo nĩ andũ a mohoro arĩa maragĩtũribotera kũu magatwĩra atĩ kũrerĩkana atĩ mheshimiwa former prime minister Raila Amolo Odinga nĩ araugire na aranĩrĩra atĩ nĩoĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩahakirwo macini nĩ ciahakirwo na morio document cia harĩa mareciria marutire document cia morio harĩa ciao ciaumire maroiga matingĩhota gũcokia nĩ ũndũ wa security purposes. Wewe ũreciria atĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ mũndũ no ahake kĩndũ no mwĩre ta mũndũ okĩugia atĩrĩrĩ we nĩ wĩhĩtie mũno borithi ũkaimũnyitio nĩ ehĩtie mũnyitei nĩ ehĩtie we nĩ ahĩtĩtie ũkaremwo nĩ ku-explain ũrona tarĩ kuga atĩ ũguo atĩ mũndũ nĩ ahĩtĩtie no ndarerwo harĩa ahĩtĩtie. Nĩ ngwenda gũcokera handũ ndoigĩte na nĩ njugĩte kwa TV he taito twagĩrĩirwo tũcimenyerere mũno honorable mũheshimiwa rĩtwa rĩu nĩ rĩtwa inene mũno na rĩrĩa ũretwo mũheshimiwa rĩ nĩ wagĩrĩirwo ndeto iria ciroima kanua ũkamba ũgaciĩciria citanoima kanua tondũ ti cia mũkenya wa kawaida rĩu nĩkĩo twĩtagwo weheshimiwa nĩgetha kĩrĩa kĩroima kanua ũkamenya no gwĩcokere rũciũ ndikwenda gũtinda ngiuga ũhoro wa Raila Odinga tondũ rĩu ndĩrona ta kũrendwo kũgĩe na thagothogo ngĩũka rĩu ngĩna no gũcokia kĩũria kĩgoria rĩ ngĩũka ta ndacaria handũ ngwendaga kũnyua gacai ithaa rĩrĩ itanaingĩra studio Nairobi ĩkiriĩte ta ngiria na nĩ thikũ 3 ũgwĩciria bũrũri ũtete mbeca cigana that's one economy rĩ na nĩyo twĩtaga sabotage ya economy tondũ mabũrũri marĩa matathiĩte na mbere ona ma Africa rĩ o hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio gĩathuranirwo wona citigarĩte ona station 300 he station 4000 yanga kĩ nĩ gũgĩetĩkĩrirwo nĩgetha tũhote gũtwara bũrũri ũyũ na mbere no rĩu rĩ kwĩna suspense atĩ ahota kũhota kũgĩa na bunjo no kaigua kwĩna kĩguoya kĩrĩa kĩho njoke njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa constitution ya Kenya kana ona mabũrũri marĩa ona marĩa ti macio ma kũu Rũraya ona ma gũkũ Africa mũndũ wa status ya Raila Odinga ndikomwĩta honorable
agiriwo ni gukorwo maniguo agiriwo ni gukorwo akimenya ati niwe gitige kia bururi na president Uhuru Kenyatta ni oigite maita maingi my elder brother gitio giki uraheo ri giko reciprocal kachiguo na riu ri wacoka warora ri ukona arerwa ngena ati anganirirwo muthi riu ngakiuria atiriri kamarenda kurehe bara bururi uyu ugucoke ni uiguite international communities ni moigite githurano kirari na uiganiriru githurano giki kirari kiama akorwo hena mundu uraigwa ni arahutukite no ni arathurumirwo ri kwina processes cia guthii igoti-ini urugame na igoti-ini rigucoka ricira na process iyo gukorwo ya haraka riu kiria gingituma andu gugage na press conferences moigage atengana ithu turahotire ni ndarigwo horo ucio hari urokira ucoke umenye ni kuri andu me history ya kugaga ngari riria ngari igoka tutikamenya tondu maigutwirite horo wa IBC magaikia magoti-ini makoigaga biraro citu anga ni iguia githurano riu na ndakirigwo ati riu ningi now the last minute na githurano ni githuranirwo tuguikara ningi wiki imwe twetereire merwo ni okatio riu horo ucio ni ndaigua na ni ugithumbura uguo Honorable Paul Koinange aroiga tondu ni kindu kirathumbura wajiko wa kawaida mundu wa kuria Singa ugitwo thuku tugitwa kurora na meciria ma mundu wa kawaida ni turona twerekeire kuigwa ati twatangathirwo mundu uria urahotire githurano kiu hindi tugukorwo twetereire uguo ri wena ni hindi urahitũkire ria kuria mbere ri ni uraigwa wina kaguoya tate hikungi mundu ekuhitithio utuike ni muhecu matokuigwa tena kaguoya na kwa gutingirwo ni mundu naona Simon Benti wanduka we mundu kiamio tukone giukaga kagwire utabe uge Uhuru wa Kenyatta muthuri mugathe ni ahotanite no cio niguo uma na rĩrĩa rĩothe Uhuru tondu Uhuru ni mundu wa mwanya muno ri na Uhuru mungikara nake ugu nitwikara nake ugu na ni andu aria mwanya biuri Raila aratuire gukwaregete kuga kana no we angihotwo no etikire no Uhuru ugithio mbere ni ngihotwo ri no gitingeka atia kaneana na thirikari muthuri mugathe Uhuru na deputy wa Ruto maratuire maugaga reke tutigire IBC wira wao mathurithani ya makona kwagire riu githurano kirathuranio ta riu gugituo giakwa kienda ikagiria kura ri tondu twaretie na andu muno ri kule mwireo rire ri mana ndethire kwiraira spoiled ira ya ni ya kando gituo giakwa ri gekiria andu kiangaru primary gekiria andu magana macio kano kule mwekea wa ukoti ndiye kana mundu uriete ukoti ahada Uhuru ekehewa ukoti gituo gitagwo gicame primary ri stream 1 ri gekiria andu magana 350 Uhuru agiye kura 350 out of 350 you see yes no kali gwatiriri tondu ri muona andu ni maturehagira siasa etari na njira angikorwo ni turonio tukonio okorwo ni kware na kuria kugerutia akiuge githurano tuge kware okonio Uhuru muthuri mugathe ni ahotwo ni Raila kaicio thirikari ketena moko mako icio ngereete tungikiyete icio ciothe hakoneka niki kiatia na nikio ronire ati ria marambirie kwiyuria ngie tumiario tu ma observer maria mothe me Kenya mararogamia othe maracenjanagia itio ugu taru guthikarite haha ukauma Kennedy Foundation gugaka Commonwealth gugoka no the marauga kwa undu ucio makauga inyui ito na expert matariria ri maraugire hacking ino ererwo ri twathirire ni kuonio rekete atia haketwo na makauga gutikiru ke hake riu anane acio the regio ndĩrecio na Raila nikio mahorete na andu yake gukumbara ya magiro ithitie ndĩre ithaburi marogire othe ithuĩ tuikarĩte gũkũ twĩ maitho na tuokire mbere ya gĩthurano kĩambĩrĩrie na ithuĩ rĩrĩa tuonete nĩ twarutĩra IEBC ya Kenya ngũbia nĩ gwĩkiria gĩthurano kĩa thayũ na waragania na andũ othe a Kenya mũthikĩrĩrie nĩ ũrĩa ũtekerea kĩaria araria nginya thung'ung'u cia kũrĩa nĩ irarora andũ othe a Kenya mathikĩrĩrie watho wa IEBC tondũ nĩyo ĩhetwo mĩtaratara ĩyo nĩ katiba mundu uri uguko ataiganire ndakambie kuragithia andu Kenya ni nene gukira mundu kiumbe riu koguo we wakona mbara yaku okorwo iganire igoti ni uroretu Mr. Martin we hau cia agenda ya kuno korona
ngwiciria ntugukorwo tugithi na mbere na atongoria na kuria kwa IEBC kuria IEBC makiri thiini wa mukawa wa Bomas ndĩrona maũndũ kũu matikĩrĩ marakorwo kana maumĩrĩra matirĩ marakorwo matangathwo no tũgũkorwo tũgĩgũtwara kũu nĩgetha ũkorwo ũkĩmona. Hihi tũgĩcokereria kũrĩ ageni tũrona gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kana kũrĩa kwaragio rũthiomi rũrũ mũno andũ aingĩ marakorirwo magĩthura thuti. Angĩkorwo ndũrarĩ raini-inĩ ya thuti ũrarĩ na ihinda inene mũno na ngwĩciria nĩkĩo atongoria ta wa matha rĩngĩ matanahota gũkorwo makĩringa karũrigi. Hihi mũndũ wĩtwo gathuku atongoria angĩ tũkĩaria nao maugaga tũkwenda gwĩka ta andũ a Nyĩrĩ ũrĩa mekire 2013. Nĩkĩ andũ a Nyĩrĩ ningĩ mũraconorithirie andũ a gũkũ kũngĩ rita rĩrĩ ithuĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ nĩ tũrahunjagĩria andũ nĩ mahĩtia gũgĩconora mũnene na mũnene na nĩ agĩũkire kũrĩa na tũgĩthiũrũrũka nake. Mũngĩririkana na Mheshimiwa wa Koinange Paul Koinange nĩ njũĩ no mũririkana no nĩ mũgũmenya ũguo nĩ ũhoro wa ma ndĩrauga rĩ. Nyĩrĩ ĩrarĩ thirikari ĩyo ĩngĩ number 47 out of 47. Thĩna ũmwe tuonire rĩ na tũreraga andũ aitũ mũno matũteithĩrĩrie rĩ gavana witũ rĩ athurĩtwo na kĩama gĩtarĩ kĩa president. Rĩu ma MCA mamwe rĩ marĩ ciama ngũrani. Ndĩrakwĩra rĩu mbara yaitĩka kuma hau na njogu ingĩrũa nĩ umiaga nĩ nyeki ti mwananchi wa kawaida. Rĩu ithuĩ tũrahoyaga andũ aitũ kĩndũ kĩmwe tũkamahoya tondũ nginya president nĩoka gũkũ gwitũ rekei na tũngĩbanga kuma mbere tũkĩrana tũcemanie kĩharo wa kumĩra umĩre tũmũnyite moko ithuothe. Tũrerana rĩu rekei tũke haha tũke thutha wa kĩama kĩa mũgathe Uhuru wa Kenyatta tuoe itinakĩo nĩgetha tũgarũre kaũnjirũ karĩa kararĩ ho tũtungatĩre andũ aitũ tume namba 47 kũngĩhotekeka rĩ irũgamĩrĩra mbere tũrũgamĩrĩre namba 5 okorwo ti ĩmwe. Rĩu nakuo rĩu andũ makĩambĩrĩria kũrĩa andũ aingĩ maraigua gospel ĩyo itũ mũno twamahunjĩria ũguo rĩu iramorokire ite icio cia ma MC na icio nĩ bahati mbaya no ngĩrora mwana atirwo thana kura magana merĩ ite ithatũ peke yake harĩ ite 40 rĩu kũgũite 37 out of 40 irokire kwĩ Jubilee na inyo leo ha kama ndo leo tatia na mũkuona Mheshimiwa kũrĩa Thĩgũ River Ward kĩrakorirwo gĩgĩthiĩ na mũndũ kĩũmbe kũrĩa mwena wa Mũiga kĩrakorwo gĩgĩthiĩ na mwanake wa PNU na kũndũ kũngĩ ũguo Mathira kĩrakorwo igĩtukana no thaya gwitũ rĩ kumio harĩa thĩ nĩ thuti tũtanathiĩ kũrĩ wa matha Mheshimiwa Paul Koinange tũngĩringithania kura iria wahetwo hĩndĩ ya nomination percentage nĩ na iria motiganĩte na mũndũ ũrĩa wakorirwo ũgĩcinda kũronekana percentage ĩyo ndĩarĩ nene mũno no anga kĩndũ 50 harĩ 40 no rita rĩrĩ tũrona nĩ ũraheirwo kura nyingĩ mũno ũrĩa ũrarĩ thĩ waku mũndũ wĩtwo Karĩrina nĩ aretĩkĩrire gũkorwo akiuga nĩ akwendera ihinda rĩega gũthiĩ na mbere na gũtongoria Kĩamba nĩ ũramũtigĩte na kura nyingĩ mũno kũrathire atĩa gap ĩno ĩrakorwo ĩkĩneneha ũguo. Rita rĩa mũico tũgĩcoka gũthiĩ kũhũra kura mũno niĩ wĩra ũrĩa ndarutire wĩra mũingĩ wa kũhoera Uhuru Mũigai wa Kenyatta kura na niĩ tondũ ndĩ mũkristiano njĩtĩkĩtie ũngĩka ũguo na wĩriganĩrwo we na wĩkĩre mũthamaki waku kũhoya kura ũkũhe kura nyingĩ mũno ũkĩra ũrĩa ũngĩciria na njoke njuge oguo andũ a Nyĩrĩ marekĩte andũ a Nyĩrĩ by the way kuma hĩndĩ ya kũrũĩra wĩyathi nĩ andũ manitagĩra ũndũ angĩkorwo nĩ wa gũteithia rũrĩrĩ na rita rĩrĩ nakuo gwitũ Kĩamba nĩ tũronire twaga kũhe Koinange kura rĩ Uhuru akanitĩrwo no gĩtiguo na nĩkĩo tũraheirwo nĩaheirwo kura nyingĩ mũno nĩguo hote kũnyitĩra Uhuru na nĩ ngwenda ona andũ arĩa angĩ othe megũkaga ma MP othe tũnyitĩre Uhuru nĩguo arute wĩra wake tondũ na wĩra mũingĩ mũno atarutĩte wĩra mũingĩ mũno. Hihi tũgũkorwo nĩ kuona maronire ũgĩthiĩ na mbere na mawĩra marĩa wambĩtie kwa mũhiano no mende mũno tondũ nĩ makenete mũno ta rĩu mawĩra marĩa ndĩrambĩrĩirie Kĩamba nĩ maingĩ mũno na tiga thĩinĩ wa bunge ta rĩu ta bunge wĩra ũrĩa ndĩrarutaga ndĩarĩ thĩinĩ wa kamati ya health na rĩu kamati ya health kũrĩa ndaheirwo NHIF ĩyo nĩwe koretwo tũkĩaria mũno ũhoro wa NHIF card atĩ kuma mbere ndĩarutaga wĩra mũnene mũno
mundu no riu kuma twamioya na of course turakena andu a opposition twana andu penyikao no ni ndaikarire kamati iyo ni twotete kuongerera maundu maingi muno ta gwikwo therapy na gwikwo maundu tohoro wa dialysis maundu maingi muno ni thiete kiagera muno oro ucio ni uteithite kiama kia Jubilee na njira nene muno na nyingi ona mawira matwikite thiini wa kiama uhoro wa mbeca cia andu akuru ucio naguo ni uteithĩtie muno no ndarwa namo mabarabara ni tugeretie guthondeka no njimana tugithondeka mabarabara ri ni siasa twaguko tukigura njega tondu twiragwo ithui ni mabarabara ingi muno thiini wa Kiambu na gutiri mabarabara ba mujuga maria makirwo hindi ya muthungu kwiragwo Kiambu ni odog muno na gutiri mabarabara ona tariu ni ndiritonga na tariu no ni ndirigaga ri ngoiga atiriri thirikari ya county government ya Waitito na Nyoro na Ciangi no mwaka address issue ya athini ya me Kiambu kwina athini ingi muno Kiambu reke inde mwire mutikakuhenio ni andu tigutiri athini me kuingi muno tau ndiga office yakwa andu igire moka kaingi kunya no office mweshimwa turenda gwikirwo uguo ni kuga andu ingi a Kiambu mena mathina na ru thirikari ya county ya Kiambu priority yake kuhe ni kumenya ura meguteithia thina uyu wehere na ru especially guthondeka uhoro wa technical schools ikoro cikiongereka niguo andu aitu tari woka gwakwa rwaka andu akuma na nja nio maheagwo wira tondu nio maramenyaga kana mahiga na cuma nitwake technical school ona anake itu mahote guteithika makautaga mawira macio na tari warwa Nairobi ri irathi itonyete na Kiambu na ru tone kurakwo ri tutigiteithia anake itu niguo mone mawira niguo mateithike nao te tugithi kuri wa matha kuri mwena wa Githunguri na niguo ikorwo ngirora mwena wa Githunguri uria maundu marakiri uhoro wa Jubilee urathingithiria andu aya angi matarari Jubilee andu haigana atia kaunti ya Kiambu tondu na ngirora nginya giti tariu gia senator ni ukuona mundu gwitwo Karungo wa Thang'wa ndatigitwo hanene muno thiini wa nomination mundu gwitwo senator wa Matangi atigitwo na kura kindu 30,000 uguo no riu ni uhoro wa 100,000 kindu kiria ni uguo ndoiga ni ngutwagiru tucokagirie Ngai ngatho no tucoke tugie ati gutire thingithia kirari kuo kia Jubilee tondu majority andu aria marari independent marari Jubilee uguo matirahuraga Jubilee that's one na aingi ona Karungo wa Thang'wa cio ona Kavogo ni marekagira Uhuru campaign no njoke hakwa ni atiriri ni ndahurire president Uhuru ireve piu tondu ni ndireikiraga haria mbere ni ndekura yakwa ndetagia gatatu ndacoka riu girira itira tarigwo na citarikite ri ni ndiroire thimu ndahurira Kago aredia ndamwira ni mweshimiwa all the best tondu siasa itire permanent enemies twagirwo ni tumenye uria tukurutithania wira for the betterment of our people ndacoka ya thimu ndahurira Waitito ndie ndahota kumunyita ndanyita Nyoro tondu wa diaspora ta muthuri uyu tondu hena issues twagirwo ni gukorwo tugikate Dr. Nyoro turaria nake akimwira mena task heavy task ahead of them na twagirwo tunyitane nigetha tumenye haria tungihota tondu ithuothe turakenda nigetha Uhuru miaka eno 5 ikirika ri akorwo agitiga legacy tungianjiria kuhugukanira na tu objective itu ni andu a Kiambu ni andu a Githunguri ni andu a Kiamba twahota na miaka eno 5 igithira gukorwo ati president Uhuru Kenyatta agakorwo na thoni na riu nigetha ngirikia njugi atiriri he kiundu ndonire ati aria mararugamite Jubilee ri he icons ta mundu ta Kavogo arawire thimu arahure na arathie haria guku gwa TV aroiga ni etikira kuhotwo na ni gwitika kurutithania wira na Waitito niki kingi atungicoka na gutikire haro campaign turekire tutari na mbaro gutinoneka any incident akorwo ni mundu ta Karungo cio wa Thang'wa the same aroya thimu arauka gwa TV arera wa Paul wa Matangi ona Bongoro wa Matangi senator aramwira no turutithania wira na no nginya tondu ithuothe ni tuthondeke Kiambu na tuthondeke Kenya na tugitire president Uhuru Kenyatta uguo iga Uhuru ni kwenda andu njamba tondu ungiona riu mikora riu teno ikwera iranjiria guturehera thigithigire ni kwenda korwa rigiceirio ni andu megukorwo magiciria uhoro wa bururi na uhoro wa wajiku wa kawaida kuringana na uria maundu marathire hihi ni kuga rucio rungi mundu ahotwo independent ugateanithio horo ucio niho turorete yongiiyo
atirere ti no kengeyuo ndo ino tau ko ni kuyukira rekeire tondu riu ona ko ni kuyua yetwo ri mundu aingira na Jubilee kuringana na uria maundu maronekire nowe ugakorwo akirika rurigi kindu kiria kina batana ni twaretie hindi wengi ni atiriri nionire president Uhuru Kenyatta ni arathiaga akoiga mĩcemanio-inĩ akoiga ũyũ nĩ wakwa na ũyũ nĩ wakwa ta ũrĩa aroigire Waigũrũ na Kamatha Karua because we are all Kenyans noguo araugire harĩa Kĩrigiti Kabogo na Waititũ aramareka mũndũ arĩ peacefully na rĩu ũkona ũhoro ũcio nĩ ũkenetie bũrũri tondũ Uhuru ti mũndũ wendete na nĩ mũndũ wendete thayũ endete thayũ atĩ ona we rĩngĩ ũkona ona nĩ aithaikio taga kona-inĩ na president wa bũrũri ũkona ndarĩ na reaction ya eta mũndũ wa kawaida mũkĩruga no ti ndakauge ũguo mũno ti kũingĩ tondũ rĩrĩ mũthuri Mũgathe augire atĩrĩrĩ na nĩ ahũra nĩ ho atumia hakĩhe mwĩhoko na mheshimiwa Koinange ona wa mathani ndio no metekire magĩtwĩra inyuothe mũtũnyitaga mbaru rĩ ũkai tũingĩre Jubilee ona nĩ makamenyeka kagĩire ga cross kau rĩ kwahingĩtwo Kirigici nĩ ga cross gacokire kuoneka ti no ruge independent no rugĩthi kĩama kĩ andũ matiamenyaga no mũthuri Mũgathe augire atĩrĩrĩ na ndĩraigua hĩndĩ ya campaign andũ makĩgeria gũtwist atĩ ũkai haha niĩ ndĩ Uhuru wa Kenyatta ndikaingĩrĩra nominations na no iria harĩa mũndũ gwĩtwo Atwoli akĩmwĩra atĩ harĩa atwĩrĩgwa atari ndũrũ no arĩ ũhoro wa ma atĩ nĩ ahũrithie thimũ hĩndĩ yake nomination na nginya mheshimiwa Ruto ugaga atĩrĩrĩ mũndũ utaga wĩra gwakwa wa wabici ararucire gĩtĩ kone ndĩrakĩgĩagĩra mũndũ rĩ ndĩkĩngĩra kĩambire kwĩyĩira koguo mheshimiwa Koinange nĩ njũĩ nĩwetĩkĩre ũndũ atĩrĩrĩ nomination ya tũraheirwo nĩ Jubilee rita rĩrĩ niĩ atie ndona nomination ta icio ndwĩ mbere yo nĩ ndarũgamĩte mangĩ merĩ na mũkahũrithanio kuugua mũtingĩmenyera mũcindire rĩu hau nĩho ikinya rĩarĩ rĩa mbere koguo rĩ ta rĩu kĩsta ya mheshimiwa Martha Karua na mheshimiwa Waigũrũ rĩ ndwĩ Martha nĩ gũcoka aracokaga na ararĩ na kĩama gĩake na ituga ndakwenda kũbunja kĩama acopetere mũnene o hau rĩu hau mũnene rĩ hau harĩ tirikĩra nĩ ũkũremwo gwĩ kũmũngĩka atĩ ũngĩremwo na tondũ nĩ capitalist kaya karakoragwo na hau mbere rĩ mũnene ĩkĩra tondũ mũndũ nĩ oka makinya haha ũguo kĩndĩ mwĩtĩkĩrio atĩ ndĩmwĩkĩra no ũrauga nĩ arahatirwo nĩ wave ya Jubilee kũrĩa kate kũriũka Jubilee ndĩratambũra ũrĩa mwarĩtie na harĩ rĩu tiga nĩ exception ta ĩmwe tondũ mbare yarĩ na hara ikipia rĩ ona rĩa mũico gũtirĩ mũndũ amenyire no acindĩte no acindĩtwo no ũmaine biũ rĩ ndĩritwa mheshimiwa ndĩritwa mũrĩthi nĩ gatacindĩte nona rĩu koguo rĩu ũmenye ũngĩkorwo na andũ ũmenye matirekagia mũndũ no rĩu kĩrĩa kĩho na andũ makwenda meke nĩ tuge twake Jubilee tumĩkĩre hinya biũ tondũ harĩ kĩndũ kĩmwe mũndũ gwĩtwo Kĩmondo ta rĩu kũrĩa gwitũ Cinga rĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩatũmire andũ mathure na Jubilee ti atĩ tondũ ndoka na Jubilee kana twaina na mheshimiwa Uhuru no nĩ atĩ wathi kũrĩa ground tani gwitũ ngĩthurwo twana na niĩ no mũndũ angĩthaka na mwana rĩu niĩ ũcio niĩ no ngĩherithia mwana rĩu hau no njigue ta ingĩkua niĩ twana twa gwitũ rĩ tũrathiĩ tũnjĩtaga ngũkĩrũga thuku na tũmenyeraine tũkũrĩa macukuru-inĩ twana tũu rĩ ndambire ngĩũka ngĩetha arata akwa gũkũ ngĩtwara mabuku ma milioni ĩmwe cukuru cia gwitũ Cinga cukuru 14 cia secondary harĩa ũrĩa twagĩkire ngĩcoka njuga twana tũrengwenda gũtũmotivate directly gwitũ gũtirĩ thĩna wa ndutu no ndathire ngĩkora mũrata wakwa wĩtagwo Kamau wa Kenya nĩwe aheire slippers ya o mwana wothe wĩ Cinga thĩinĩ wa primary school rĩu na rĩmwe tũmwe twanjũka tũkauga That's why we need your people. Tuma tukaga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩrakinyaga rũkũĩ ndanyanya ngĩacura kĩ ngĩgaũra karĩ so nĩ gũtenda kuga atĩrĩrĩ ũngĩrutĩra andũ wĩra na ngũcia mheshimiwa nĩ agweta ũguo rĩ andũ nĩ marĩ ngatho mũno na mũndũ ũramarutĩra wĩra na kĩu nĩkĩo kĩratũma tuge nĩ tũke tũrutĩre andũ aitũ wĩra nĩgetha rĩu tũka na kĩama popular ta gĩkĩ kĩa mheshimiwa Uhuru andũ magatuthurira ku na kũrĩ kũndũ kũmwe andũ maragĩkorirwo magĩthurwo andũ kĩũmbe ta kũrĩa mwena wa Thika na kiu akorwo kiuga gĩturwa kũrĩa mwena wa Laikipia no nĩ njũĩ tũkũhutĩrĩria mheshimiwa hihi tũtanathiĩ break tondũ ndĩrerwo twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthiĩ break ũhoro ũyũ wa kĩama ũrona wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthiĩ nginya ha atĩ wanyita tigiti
we no atobora nikwenda kuga kaundu kanini undu wa muthuri uyu hindi iyo ngitwari guku no igire ngiuga atiriri muthuri uko ne wari MP wa Githunguri ma ondu ndu gutie campaign yake muhurira mawira uri arutete Kiambaa you know ni ndiraira from an outside eye mani arutete wira munene na tukwenda riu ndandu taya ndiu kahianga no ndu agikoretwe diaspora kona uria maundu makoragwo mahana na riu niguo twagirwo tuthondeke Kenya na tuthondeke Kiambu na Githunguri na kuria kungi na Kiambaa guhane taruraya ru iku tuthomeire tugaika tukaruta mawira na iko tureciria horo wa kwareria horo wa diaspora nigetha tumenye horo wa investment ingina kuga mondo Jubilee undu wa mbere Jubilee uri agio gwika ritarire Uhuru oya thirikari tondu njui tukwambiria thabari njeru donita iria twagie nacio hindi ni undu wa andu ta NYS maundu macio Jubilee ndio corona undu wa keri Jubilee horo yo tukaga naguo wa agenda ni undu wa tubia twagio tumitindike nginya tumiumanirie turi kiama kia Jubilee undu uri ungi twi kiama kia Jubilee mawira maria Uhuru arambiririe ta kuma mugithi kuma Mombasa nginya Githumo wira ucio urike niguo atige legacy ni wa bururi acoke nyingi maundu maya mathia na mbere mathitima mathie na mbere gwiko na ni uria tunithite atongore ngi muno thini wa kiama kia Jubilee ono horo wa githomo free education thini wa secondary school ni njwe ni kuhinga na tondu twina ngi atongore me thini wa thirikari ndiona twikona thina ona hanini so ni gwiciria Jubilee ritarire maundu maria marare na thina ni yagirwo gukorwo igithie kihingagia na niguo ikare a very strong as a party na kiama giki kia Jubilee ni kirakorirwo gikigwatira atongoria aingi muno kundu gitari gia corona atongoria na gwiciria riu gukinyiria hau nikio kiama kiria kina hinya mwingi muno na gigacoko na kiama kia ODM wira muno make nikio kiratumire andu aingi mohote gukorwo mukinyita Kajiado na county ya Bungoma by the way kuna bugia Raila ni akomire tondu eciragia kanwa niko gekurehe kura no kuria atigiria agikira kundu ta eastern na north eastern na nyingi ta mwena wa western na nyingi ona gwake guthiete mabarabara magako daraca igako maundu maingi muno mageko andu mekwaga niki gucenjia ngoro ciao angikorwo marenda maendeleo maundu ni maracenjia thini maundu ni macenjia vitu vicenjanga thank you mwana mundu witu kiroga thuku na mheshimiwa Paul Koinange na Ndisho wa Matha tukwamba ikirio hanini na tugicoka ndokorwo tukibudiriria maundu muno makiria kuma goko bururi-ini ndarora kuria Bomas of Kenya ndrona maundu kuu matire marakiambiriria kana gukirite oguo ite cia haria mbere aria magukorwo makianirira githurano matikire marakorwo magikinya na nikio tuguthii na mbere na ndereti ino kinya gikorwo gikianirirwo tugucoka twambe twamukire ndumiriri. Thank you muthikiriria na mwiroreri wa Njata TV ni twacokereria thutha wa gukorwo tukiumite hani nigetha tugiigue ndumiriri na otaure tugithia na mbere na tabarira ni tugietereire na njira nene muno nigetha tuigue kaundu kangiuma kuria Bomas andu othe ni maikarite metereire ona micini tu andu matirenda gukoma ni tondu ni metereire muno na hinya munene muno nigetha makiigua ria mwena wa Bomas gukwiro tondu gutiri kuramenyithania uria kurikara no atiriri no kurikara undu riu ri twina Hashimu ana ni ngwenda kuria ona gutuika kimondo ni wauma ho ni ngwenda gutiga ndamuria kaundu kamwe ndiraigua gakingenia muno aria maracagũranire na hĩndĩ ĩno tũragĩcagũrire andũ tarĩki 8 nĩ tũronire tarĩ Jubilee yoke rahana tarĩ kũbagia yabagia na mũbagire ũcio nĩ ũrabagia kinya ũracenjia maũndũ marĩa tũkoragwo tũĩ ma kawaida tarĩ hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twakorwo twĩna governor tũtiathurĩirwo governor mũtumia thaa ici twĩna andũ twĩna Raboso twĩna Ngiro na twĩna Waigũrũ na nĩ tũkenete mũno ona niĩ andũ acio nĩ arĩa makoragwo metagwo marginalized ona ithuĩ rĩu ta kũrinũ rĩ tuna mundu umwe na ithuĩ tũ marginalized by the way tuna mũkũrinũ ũmwe wetwo Karemba na nĩ ndĩraigua na ndĩ mũkenu tondũ rĩu andũ arĩa tũtonagwo ta tũrĩ andũ rĩ nĩ twanjia kuoneka ta tũrĩ andũ ingĩenda kũria mheshimiwa haha hihi nĩ ũroneka tũgũtũra rĩu tũthiaga ũguo kana tũgũcoka twahota gũcokorwo hihi nĩ tũgũcoka na thutha twanjie gũcagũrana na tũtarecirĩtie hihi ni Simon no njuge giki ni kionerekia kiega muno kuonania ati bururi wa Kenya giciaca ni ukurite na andu a Kenya ni mambirie gwitikira ona atumia gukorwo me wathani-ini na miaka mingi atumia makoretwo nio matwikaga campaign na atani atumia nio majikaga campaign no ihinda ri turenda makorwo magikarira ithi icio
cia magavana na ma MP na tigona kuria bunge tuturaga tutindika maundu na hinya muno ri ni nyonaga ona uria twenda gutindika tumahe nominations icio ri ona gucagurwo no macagurwo handu ha manominate angikorwo ni mekwionania no mahote toru na boso na mundu gutwa iguru ni maheo na atumia acio nĩ maonania no mahote gucagurwo no muno njuge Uhuru ni arutite wira munene muno kuona ati atumia nao ni mambia kuingira utongoria wa Kenya na ninjo ni meko play role nene muno thiini wa bururi uyu ni guteithia maundu macenjie na ngwiciria eno ni sign ya kuona democracy na maundu maingi ni maungi thiini wa Kenya. Okay, Mheshimiwa Steven, ngwiciria wanakorwo yuko Kenya na wakorwo nja ya Kenya. Haria turorete twina makinya tuthiite tukahana ta turakinyanĩria ikiro cia andu aria twiragwo taru ndia igwe twirwo ni observers aria marakire kumarora ithurano moraiga ni tuona Kenya no ihote gwika ithurano na makinyirie standard ya maundu maria ithuĩ ta EU twendaga meke ni ona ta turakinya ikinya rĩega rĩa guthii na mbere ta bũrũri na politics to politics cia Kenya na cia kuria wano imagara ni jo wano imagara no korwo hi ni urona tofauti la twinayo aria meja bũrũri ne thiete ne jikarite Europe miaka mingi ne thiete more than 34 countries karuta wira na international organizations uguo I'm conversant na maundu maria makorwo makihanika giciaca no kiria ngwenda kuga ni atiriri ne Ngai utuhutitie akona bũrũri wa Kenya ndukurira riria tunengerire President Uhuru Muigai wa Kenyatta 2013 ena murigo munene muno na no acio uraigua makirehe uhoro mamwikithite murigo uriku no akiugo niwe ngumunengera arahurana no uhoro ucio to no tukirumirio na Paul Kainange na aria angi akirikania no uhoro ucio miaka iria Uhuru arutite wira ni miaka iri riu na nuthu ti miaka 5 arutie ya miaka iri na nuthu no ni acokete akoni andu ti bururi ti thi ngima nikio rona agitwo kinya mabururi macio ma nanja to nionekete he is a leader na ni mutongoria caguritwo ni Ngai tondu miaka ewe iri na nuthu arutite wira ri wira uria urutitwo ni President Uhuru Kenyatta ni uroneka na kinyona ihoro ucio ta wa agenda niwe akoretwo akiwaria no tondu tiwe this is not a dictatorship no nginya maundu mathie bunge no nginya arekererie ciiga cia mawatho cia bunge cirute wira uria kwagirire na nikio ndiroiga rita riri tigari uroiga marginalize anga wakorino kwena kinya washimeni ati utoe guthoma na kwandika no andu maramuthurira to ni marona ucio niwe hakuhi na ithui na niguo ndenda kuga ati ona mabũrũri macio mananja to ni ndamagweta na especially in European countries ona America nyoni riuti uhoro wa political elites iria ciari kuo tene bunge ria muthuri uyu arari no irathirire ri kana no irathire ona tondu akiri okuo ri niwe rari bunge iria rari thome muno thiini wa Kenya na mehe maundu marekire na he maundu mataneka riu ino ikuo ri ina kinya imwana ciroimire cukuru cia 23 years mekuo riu new blood fresh blood ira ikuingira bunge ina hakiri njeru na niyo riu ego ni ukuora na bũrũri wa Kenya ukuhana kaundu kangi turionanagirio ni andu angi ta mabũrũri macio marura kule cika no ko hiwe cikitie mwaka wa 2022 ni ukuya katika baba ndikopa kuga hau no ndikopa kuga hau Kenya be justify winio na wira wa kuria kutana ndo jambe ndutu cio ni wanene makatuka wiragwo yukaringa ndacweka atia no ngwire atiriri ona uragwe to horo wa kurino ani nyere tia kurino muno ona he mo kurino kura gwitu kagisha ndagithagia andu no ni akithagia Aja atugata ndio waigana no ni akithagia ni ona ukigora ngiruga na kurino ago ni kuga we twithahagia no ona ukigora tukina na kurino ukimondo ni ukigora tukiruga na kurino ukiwa ni mo kurino liganiro kile babusi you can go no egare mwana ni ategia julia tiriri udutosho na gwetwo nginya wa mukurino guthurwo ri ona tukiuga Jubilee go sweep andu ni maragia na kinyi muno na kurora character ya mundu ihana atia no ndo bandu matakaro moiri bimuru de wasamani na Uhuru no rekomena ri Uhuru ni andu aria thabu ya mwanya na andu iga na uyu mungi ndikije ndimwe kagerekano kanini
Iyo na niguo itana na ngerekano aiguire mheshimiwa Ruto akiuga atiri deputy president. Urakora mwana wa cibu. Ni Ruto uria wana kuria wa maendeleo mashinani atugite. Ndangireka muikare na mwitiire. No ni mwana wa president na ndaretia. Twathire na mukuru-ini na Uhuru endo ari deputy prime minister. Aronchi nyamu ya roncha kali. Tugithambio moko. No icagi andu maria gangima na moko. Ina tunyama na mboga. No ni Uhuru ni amakirie imaka. Nginya umuthi itari ndakira kumaka. Twathire agithamba moko. Twathi haria metha-ini ri njetereria gwitia giciko ri na gacoto gake gakima gatuboga ali was so comfortable ndungitikia gakima turatheca gatuari twabicere turacio ngingira ugo ndo akwirwo aikarite hana ndikarite haha gakima gatheca ugo nakibotho oguo and I knew this man was destined for greatness. Arite DPM no muthenya ucio niguo ndamenyera agitikia Uhuru na agatuika president wa Kenya. Such humility. No modo wana andu agerathe thuro cia mani wa munanda hau nigwe unguririria na mundu ucio ni kä å raigua ngikwira na rä u nä ona ngätungata andå acinga nä å ndå wa kwä gerekania na rå tagi na må thuri to ngä gwä two Mwai wa Kibaki nä marä onaga wenyihia wakwa ndikwenda kwä gana no nä marä wonaga to nä ngwenda kwä gerekania na andå ta acio Simon mundu uria by the way urakorirwo akihota etagwo Eric Mucangi Njirũ kana Karaiba arakorirwo akigwatira kura 59,900 magana 530 gicunjĩ kĩa 85 turuma ithano inya harĩ igana 85.54%. Uria urari thutha arari na 4,000 kuma 59,900 na nĩ arugamĩte 2013 akiuga nĩ athiorirwo no rita rĩrĩ Ngai nĩ aramũririkanire agĩkorwo akĩhetũka. Rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere tũrona maumĩrĩra matirĩ marakorwo makĩrekererio ma president na no tũgĩkorwo tũgĩthiĩ kũndũ na kũndũ tũkorwo tũkĩona ũrĩa gĩthurano kĩrakorirwo gĩgĩthiĩ no tũtanathiĩ hau nginyagia thaa ici andũ no metereire gũkorwo makĩmenya no ũgũkorwo arĩ president. President Uhuru Kenyatta nĩ acindĩte no nasa nao nĩ manĩrĩire mũtongoria ũgwĩtwo Raila Odinga akorwo kana nĩ maugĩte akorwo akĩhĩtithio. Kuma haha tũgũthiĩ njĩra ĩrĩkũ mheshimiwa tondũ we nĩwe ũkoretwo thĩinĩ wa mbunge na rĩu bũrũri ũhana ta ũrũgamĩte gũtirĩ gũthiĩ mawĩra maũndũ mothe nĩ maraugamu tũtiramenya nĩ njĩra ĩrĩkũ. O ta ũrĩa ngugĩte mbere mondo meciria makwa nĩ Chebukati announce mũcindi ũrĩa ũcindĩte na hatirĩ bata wa gũcerithĩria tondu nĩ kũramenyekana na nĩ atige gwĩkĩrwo pressure nĩ mũndũ o na ũmwe tondu we nĩwe mũnene na nĩwe twĩrĩgĩire nĩwe ũgũtua nũ na nĩ aramenya na mũndũ angĩkorwo nĩ atetwo na makĩria ma kura mirioni 1 na thutha mũno rĩ mũndũ ũmwe na nĩ ngoretwo ngiuga ndũngĩtuĩka we nĩ ũgũkorwo ũgĩthĩnia bũrũri we wĩ mũndũ ũmwe wĩ wiki atĩ ũtuĩke andũ a Kenya matiagĩa na thayũ na Raila nĩ areka mũtugo kau ihinda rĩraya mũno na niĩ nĩ njũĩ ona to niĩ ndĩkĩrĩ na mĩaka ona mahinda marĩa maingĩ rĩu tiga ũguo tũrona endaga tũcira twa shortcut tondu ona andũ aingĩ nĩ ũkwĩona kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ anyitaga na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mbirarũ magarũre thirikari na macio nĩ mahĩtia mũno so rita rĩrĩ handũ na nĩ mũhoterĩ nĩ athiĩ atuĩke mũthuri wa kũrũgamia atuĩke ona kwa gũthiĩ arĩ ombudsman kana statesman wa bũrũri wa Kenya ahurũke na ikare na thayũ na ikarĩte ũguo nĩ kwateithĩtie bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Mheshimiwa nĩ ngwenda gũkũrenga hanini ndĩramenyithio tũkwamba gũteng'era kũrĩa mwena wa Bomas nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ ũrĩa maikĩire mwena ũcio no atongoria twĩnao matigũkorwo magĩthiĩ nĩ magũkorwo tũgĩcokereria nao ihinda rĩtarĩ kũnene.